Aikari a WITEMERE kuma kaunti-inĩ ya Nyeri o ta aikari aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo magĩethana na thitima mĩaka mĩingĩ no ndionekaga. Tũgeretie gwetha thitima na citionekaga. Twera andũ matwĩkĩrĩre thitima makarehe itũmi mwanya mwanya. Tukenetio nĩ solar na tũtireciria ũhoro wa thitima rĩu. Tũnyitĩra nĩtuo tũkoragwo tũrĩ mwĩhoko wao mũnene rĩrĩa ndumanu yaingĩra, no rĩu maũndũ nĩ magarũrũkĩte na makaugĩra tũnyitĩra tũu ũhoro. Haha tũikarĩte rĩ nĩ harĩ nduma mũno tondũ tuokire harĩ gĩthaka. Ũguo ithuĩ tũikaraga na guoya. Tuonaga na kagwatĩra tukahũthĩraga maguta o mũthenya. No nĩ twathire gũcera kwa mami haha thaya mathainirwo na niwe wari na sora niwe wekĩrĩirwo kuma Murang'a agĩtwĩra bata wayo na ithuĩ tuoka gũkũ rĩ tũkĩmĩtia nĩ ũrĩa twathĩnĩkĩte nĩ ũndũ wa nduma. Rĩrĩa itarĩ na thitima nĩ mokire kũndeithia, ndionaga ga TV tene no rĩu nĩhotaga kwĩyonera ga TV na ngona mĩaki ta ndĩ na thitima ya kawaida. Kambuni ĩmwe mwena ũyũ nĩyo yaũrĩte aikari a WITEMERE mũrigo wa maguta ma tawa na angĩ gũikara nduma-inĩ rĩrĩa gwatuka thutha wao kũmarehera matawa marĩa marahũthĩra hinya wa riũa. Ndĩrabatara riũa rĩa Mwathani, ndĩrabatara thitima ya mũndũ, ndĩrabatara gũcanjwo, ndĩrabatara o kuona ũtheri tu. Igũrũ rĩa matawa aikari aya no mamũkĩrĩte indo ingĩ ta TV cia kũmacorera mbica ya ũrĩa maũndũ mahana, toci hamwe na indo ingĩ iria maramũkĩra marĩhage o kahora. Mekire wega tondũ nĩ matũkombagĩra tondũ tũtingĩahotire kuona mbeca cia kũmarĩha o rĩmwe, no rĩrĩa matũkombithirie nĩ tuonire nĩ wega na tũgĩkenera ũndũ ũcio mũno tondũ tũrĩhaga o kahora. Wĩna ciringi 55 nona thitima tũrarĩhaga ciringi 50 o mũthenya. Twaikara tũrona ciana ici no irathiũrũrũka mũno igĩthiĩ gwetha TV, tũretia TV nayo tũrareherwo. Ũguo rĩu tũrarĩha ciringi 100 TV na sora. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno augĩte matawa maya marĩ na mawega kĩondo rita kuona rĩu arutwo nĩ marĩhotaga gũthoma hwaĩ-inĩ na ũgwati ũrĩa ũrehagwo nĩ tũnyitĩra ta wa nyũmba kũhĩa nĩ ũninĩtwo kaimana. Ndũgekĩte gũikara nduma-inĩ. Ciana citũ nĩ irathoma rĩu na ta matawa maitũ mũno. Ũngĩrora nginya kũrĩa marahũthĩra kagwatĩra ciana ikahĩa, nyũmba ikahĩa. Rĩu maũndũ macio nĩ tũrathiĩ tũninĩte tondũ matawa maitũ nĩmo maroka gũteithĩrĩria ku make sure kila mũndũ wothe mwana wake nĩ areka homework hwaĩ-inĩ na nĩ arateithĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrarĩ na ciana igĩrĩ irarĩ secondary, ũyũ ũmwe arĩ form 2, ũcio ũngĩ nĩ ararĩkirie athomagĩra daraca na nĩ iramũteithagia mũno tondũ nĩyo marathomaga nayo ũtukũ. Rĩu aikari morĩtio mahĩmbĩrie matawa maya ma kũhũthĩra hinya wa riũa kuona aikari arĩa maramahũthĩra nĩ makenetio nĩmo. Nĩ tuonaga ũtheri, nĩ tuonaga TV na nĩ tũiguaga tũrĩ comfortable. Tũtiĩriragĩria rĩu nginya thitima. Twathiũrũrũkire nĩ thitima tũkĩnoga, tũgĩtigana nacio. Na ĩno nĩ tũkenagia. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.